Arigitania ya kuma thibitari-inĩ wa Pale Nyahururu maugĩte ona gũtuĩka gũtirĩ na ũthuthuria mũkinyanĩru wa kuonania kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mũrimũ wa kansa ya mara, mĩrĩre mĩũru na mũhũthia wa gũthũrimwo ũgima wa mwĩrĩ mahinda kwa mahinda marekwĩrwo gũcangĩra hanene arĩ gũtherema kwa guo. Mimi ni mtaalamu. Ndagĩtarĩ Duke Mogaka aroiga kansa ya mũthiori ĩgũmagĩra arũme na njĩra nene amu matihĩmbagĩria mũtugo wa gũthimwo mahinda kwa mahinda, akiuga kaingĩ arũme aingĩ mamenyaga marĩ na kansa ĩno ĩrĩ gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ. Na kwa wanaume prostate cancer. Kwa kawaida chenye tunaona sana kansa kwa kama ugonjwa, watu hawa inakujanga kujulikana wakati imeenea, lakini sasa tuko na matumaini kwamba kupitia mtandao kama huu tunaweza increase your awareness ya kujua kwamba hii kansa inaweza julikana mapema. Ndagĩtarĩ Mogaka na Ndagĩtarĩ Priscilla Maina kuma thibitari-inĩ wa Pale Nyahururu maugĩte mahinda-inĩ maya kansa ya mũthiori na kansa ya mara nĩ ĩreyumĩria na njĩra nene thutha wa ithimi itiganĩte, magĩtarĩria ndariri itiganĩte cia kansa ici cierĩ. Mũndũ wothe wĩna mĩaka 40 gũthiĩ igũrũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrorwo o mwaka colonoscopy nĩguo hangĩkorwo he kaũndũ kamenyeke tene, na he maũndũ metagwo precancerous lesions harĩa he kathĩna ti cancer no karehe cancer. Tũnyamũ twĩtagwo polyp to growth tũmeraga mara-inĩ, rĩu tũngĩtũmenya tene tũrutagwo na ũgakora mũndũ ũcio nĩ agira. Kwa kawaida zile risk factors tunazozijua ya colorectal ni kwamba kuna zile tunaita familial zile ugonjwa ama zile condition mtu anaweza kuwa nazo za kifamilia ambazo zinaweza increase chances ya mtu kupata ugonjwa. Arigitania ya manyitĩrĩire na kuga mĩrĩre mĩega, kũnyihia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na njohi, arĩmi kũhũra irio ndawa iria ciagĩrĩire na kũnogora mĩĩrĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mangĩteithia gwĩthemana na mĩrimũ ĩno. Kwa prostate cancer tutasema zile basic ya lifestyle kwa wanaume tu ni ile cigarette smoking, alcohol would be the most basic in terms of kwa kuzuia kama kansa zingine zozote. Lakini kwa hii ikikuja kwa ugonjwa wa prostate, kila mwanaume ako at risk. Na zile vitu zenye tutazuia ni zile lifestyle changes na pia probably your diet, na pia uzuie kwamba ujijue kwamba wewe kama mwanaume unaweza kuwa at risk, especially kama tuseme kama baba ama babu alikuwa na shida kama hii. Priscilla Maina atarĩirie na kuga nĩguo gũteithia mũingĩ makoretwo magĩtabania mĩhang'o ya gũthiũrũrũka matũũra-inĩ na kũhe andũ motungata matarĩ marĩhi na ũthũrimi wa mĩrimũ ĩtiganĩte hamwe na gũthomithia mũingĩ njĩra cia kwĩgitĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.